Kegathi. Wega muno. Atiriri ndakorwo hindi muragitinia keki. Yes. Riu ino ndio tukugayania ate. Wewe witagwo atia? Mais. Ukoragwo guku gwake. Thengio muno ni wira mwega. Reke nyambe ngurekererie ndigona mutaaramu ndagika imwe. Niguka na haria ugikama. Gĩtagwo Alex Gĩtonga. Ngogathongo haha ngoragwo ndi mũtaaramu wa ng'ombe na nĩ ngenaga mũno nĩ kũmenya ndo nĩ njũĩ kũhe ng'ombe gĩa kũrĩa, nĩ njũĩ gwakĩra ng'ombe kiugũ, nĩ njũĩ kũhe ng'ombe mbegũ, ona gwĩka breeding program. Na ona business plan tũkĩgũthondeka niguo twĩta Rope Consultancy Limited. Ria tugwa cow comfort. Hihi twagĩrĩirwo nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa mĩtwe itũ twĩta arĩmi. Ng'ombe ĩbatie ĩrest mathaa 14 to 16 hours mũthenya mũgima. No ng'ombe ndĩkomaga ĩrĩ continuous. Ng'ombe ĩrĩaga ikanyua maĩ na igakoma. Na ĩripitaga cycle ĩthiaga mathaa 2 nginya 3. No nĩ ĩripitaga cycle mathaa maita 8 nginya 10. Hĩndĩ ĩyo ĩkomete rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga cow comfort. Aiko gĩtanda no mĩarĩro rĩ, nĩ ihiga rĩũmũ rĩ, no ng'ombe ĩyo ndĩngĩhota gũkoma. No ngĩhota kũmĩiga kĩndũ twĩtaga deep dry soft material. Kana nĩ mura, kana nĩ mũthanga, kana nĩ mahuti ma mĩtĩ, mĩno ya mĩkĩma, kana nĩ hay igarwo wega nigetha ng'ombe yote gũkoma. Ona ũgĩthi kũmĩkama bona kĩmiti rĩ, ũrionaga nĩ kũmĩũkĩria ũramĩũkĩria na hinya, tondũ ũrenda gũkoma. Ona ndakĩigua nginya ĩmwe kĩng'oro ta harĩa. Ng'ombe ĩyo nĩ ĩbatie kuona comfort ĩkĩrĩa, ng'ombe ĩyo nĩ ĩbatie kuona comfort ĩkĩnyua maĩ, na harĩ design iria tũrikomendaga arĩmi tũmakĩre nacio mĩharatĩ. Mũharatĩ ũbatie ũrĩtwo na 6 inches nigetha ng'ombe ĩyo ĩhote kũnyua maĩ wega na ĩhote kũrĩa wega. Maũndũ marĩa ndathomire rĩrĩa ndatrainirwo nĩ Professor Jan Hanson wa Netherlands anjĩrire no nginya wambatie ng'ombe ĩrĩa 6 inches 10 to 15 centimeters above harĩa ng'ombe ĩkinyĩte nigetha ng'ombe ĩyo ĩkorwo na maximum cow comfort. Na andũ aingĩ nĩ marafĩrwo handũ hau. Na depth ya mũharatĩ nayo ĩkorwo ĩrĩ 12 inches which is 1 foot. Niguo. Yes. Na wariĩ wa mũharatĩ ũkorwo ũrĩ fiti 2. Niguo. Na mwena ũrĩa naguo ndũgekĩre rũthingo rũnene, rũtigakĩre fiti 2 nigetha ng'ombe ĩkorwo na cow comfort. Na arĩmi matige kũgayania mĩharatĩ. Atĩ o ng'ombe ĩkarĩagĩra thani yayo. Yendaga ĩgakorwo kĩrĩ kĩmũharatĩ kĩmwe kĩega nigetha wĩke kĩndũ gĩtagwo segment feeding. Segment feeding nĩ kuga atĩrĩrĩ, ng'ombe iria iraruta irio ũndũ ũmwe rĩ, kana iria irĩ kĩwango kĩmwe rĩ, ũgaciga hamwe, ũgacihe irio kũringana, ũgathondeka mũkimo kũringana na ũrĩa ng'ombe iraruta iria. Na mũkimo nĩ ũguo twĩtaga TMR. Kĩmiti tauga TMR. TMR. Total mixed ration. Oh yes. Kana uge mũkimo wa ng'ombe. Mũkimo wa ng'ombe. Yes. Na hihi mũkimo ũyũ wa ng'ombe nĩ kĩ bonaga? Mũkimo wa ng'ombe rĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Mũkimo wa ng'ombe nĩ maize silage. Ũgacoka ũgekĩra mĩrĩo mĩhohu, ũgekĩra lucerne, ũgekĩra dairy meal, ũgekĩra maize germ, ũgekĩra bran, ũgekĩra cumbĩ, na ũtukanie maĩ na molasses. Ona kũrĩ ũtaaramu ũngĩ twĩ naguo nĩ tũrahe nyamũ ĩtagwo livestock urea, no ĩyo nayo no nginya arĩmi mamĩtũmĩre ũrĩa yagĩrĩire, ũkatukania wega. Niguo. Ta tũtarĩria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ twathiĩ twacemania na bwana Kĩnuthia kũrĩa mũgũnda nĩ nyonire tũkĩrenga kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe na tũgathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo silage. Ta tũtarĩrie na rĩmwe thaa ici tũrũgamĩte silage-inĩ ĩngĩ. Ngũrani ya silage ĩrĩa tuma nayo na kũrĩa rĩ, na ĩno rĩu thaa ici twarenga haha keki ĩno rĩ, hihi ta tũtarĩrie ĩngĩkorwo ĩkĩ ngũrani mũno ĩngĩkorwo rĩngĩ na mĩohere-inĩ, tondũ rĩu no amenyera ĩrĩa nĩ kuo thondekwo na nĩ hĩndĩ ĩrakatĩ yarĩkia kũhĩa rĩ igacoka ĩkohwo. No nginya wĩke wrapping nigetha ũhote kwendia silage. Na silage nĩ rengagwo wega mũno, ũkamĩrenga harĩ katira tũrengaga nigetha ĩgakorwo ĩrĩ a good cut. Igacoka ĩkanunga ta njohi kana ũcũrũ wa mũkio. Icoke ĩkorwo na color ĩtagwo golden brown color. Icoke ĩkorwo na cut, ndigakorwo ĩrĩ finely cut, ĩkorwo na mabutha, ciĩtagwo butha, is like shredding. But how big is this butha? Ndigakorwo ĩkorwo atĩrĩrĩ ta butha atĩrĩrĩ, ndingĩheana the size particles, no ũngĩrora ũguo rĩ, kũrĩ kĩndũ kĩtagwo, ndũigua maitho marũme ti mairanga. Koguo rĩ, no nginya maitho maku rĩ mũrĩmi mamenyere butha icio, mamenyere size ĩrĩa yagĩrĩire. Ng'ombe ĩno itũ rĩ, tũkũmĩhe irio na njĩra ĩrĩkũ, tondũ njĩrĩka kũrehe tabarĩra
na kiuria giki ndana kiuria nginya hindi ingi ndare tabarira yari uhoro wa sorghum na sorghum yu tothe thondekete atia andu makinjira meguthimagire meherere kindu gigwitwo dairy meal meherere kindu gigwitwo hii meherere kindu gigwitwo mabebe na andu na indo ici ingi marahea ng'ombe aheage silage peke yake neterere iria murimi ucio iria ine mbeca ine kana ni icio ni kurorite aina ka umenyo no komenyo gake ni gatigaithĩtie hanini gitumi wambe yuri atire bwana Kimiti gitumi gya kuhe ng'ombe irio niki uheaga ng'ombe irio nigetha ikuhe iria nigetha irute muruke na ikuhe njau nigetha ikure wako ni njau nigetha ikinyie 60% of the mother's weight nigetha iheo mbegu na nigetha ikorwo na maintenance na health na immunity nigetha ng'ombe iyo ikorwo ri muoyo na kiria gitumaga ng'ombe iyo ikorwo na maundu macio manari ni maundu matandatu protein energy minerals vitamin na dietary fiber ugacoka ukamihe mai ng'ombe ugacoka igakorwo na management njega ya kuruta nguha ya kuruta menyo mieri 3 yathira na nĩ menyo tuheaga kuringana na ũritũ wa ng'ombe ũrĩa nditũ noguo kuheaga ndawa na ũgaikara ũgĩcenjagia ndawa iria ũrahe then ugacoka igakorwo na cow comfort ng'ombe yaku igakoma handũ hega na igakorwo ĩkĩrĩ njega na igakorwo na mai cumbĩ nĩguo very important harĩ ng'ombe tondu wa mbere ni tuhotete gwika research cia cumbĩ na tukahota gũka na formula njega muno na ni tuwe cumbĩ mwega in fact na turathondeka cumbĩ mwega thaa ici twi nawe na gũkĩrĩo macumbĩ mangĩ marĩ thoko na ni mega muno cumbĩ ni ũtũmaga ng'ombe ĩgĩe na riri we na koti njega cumbĩ ni ũtũmaga ng'ombe ĩkorwo na iria rĩingĩ cumbĩ ni ũtũmaga immunity ya ng'ombe kana thigari cia mwĩrĩ ikorwo irĩ njega cumbĩ ni ũtũmaga ng'ombe ĩrekie thigira hĩndĩ ĩrĩa ĩraciara cumbĩ ni ũtũmaga ng'ombe yage gũkorwo na milk fever nĩwonaga bwana Kimiti rĩrĩa ng'ombe yaciara yaremwo nĩ gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩtarĩ na calcium no ũngĩhe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire ndo hei wa ngũ iria ciagĩrĩire 200 grams per cow ng'ombe nĩ gũkorwo na bata na riri mwega mũno cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mirio ri twagitigire kurithia na mirio na nowe wanjirire atiriri Kimiti tigana na marigo muthenya ungi ndirona ugite tigana na marigo biu tiga ikuhe ng'ombe miramba ya mai miramba ni mai 90% ni mai imirio nayo wagire haki mirio ni miega muno no ngitara nginya hindi ria tene aciari itu na acũcũ marĩithagia na mirio na makarĩithia na nyeki no itagwo Kikuyu grass kana wetima hindi yo ng'ombe citu ni ciarutaga iria ithaka na iria rĩingĩ wetima wena 22% crude protein ni nyeki na protein ya iguru muno mirio nayo ungihohia mirio utinangie bwana Kimiti urihe ng'ombe kilo 4 cia mirio ni na equivalent ya protein ya kilo 1 ya dairy meal kuna he mirio ĩrĩa tukoragwo nayo itagwo mirio ya foda to mirio ro uguo hari mirio ya fo no ngĩkiage ya foda ri ona ĩno ĩngĩ ndũkĩhande ng'ombe ĩngĩkorwo ni ya kilo 600 ri ĩrĩaga 3% dry matter content ya ũritũ wayo kwa iko ni 600 multiply by 3% ni 18 kilo dry matter 18 kilo dry matter no ri igukuthi imwe part ya dry matter guthie iria-inĩ ĩrĩa ĩngĩthi maintenance ine ĩrĩa ĩngĩthi kĩrĩa-inĩ reproduction to no ũrenda ng'ombe ĩno ĩrute mũruke ona ĩngĩkũhe iria na ndĩraruta mũruke rĩ ĩragũteithia nake gũtirĩ na ũrenda ng'ombe ĩno o mwaka ĩkũhe mori kana ikuhe njau omwe o mwaka niguo ari murimi uria uranjiriria atiriri Kimiti indo ici ciothe mugucigwetaga no kuria tukuruta ri nikuo mutacoka mugatuya tukuruta ku riu nie ndiramu kuruta kumirio ino ya foda riu mirio na ngikihurira thimu ri ni ngukimutumira mirio na iri paso cumbĩ guthie ona cumbĩ ngugituma yes ndungituhe namba ciaku no twire atiriri ni ati ungiwikaga na utaro waku wa muthia kuri mwiroreri uraturora o muthenya omwe thank you muno bwana Kimiti ni njitagwo Alex Gathi na namba ciakwa ni 0723 331611 aria na ithuĩ twitagwo Tanalope Consultancy Limited tukoragwo Nairobi na tuthiaga kundu guothe thĩinĩ wa Kenya atiga ni mathaa matutengeragia ri ni tukwaria na nene aitu matuongerere mathaa kana atia ni tukihura geitha akiriguo ni wakira tiki ni ndekira mere ni tubatie nene aitu ni tubatie bwana Kimiti uguo arauga mugambo wa murimi wongererwo mathaa